Ciumia ithatũ hĩtũku ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra giturwa kia president rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga nĩerĩga kũrugũria kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ. Ũgacĩrithia wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, ũheani wa ciringi 6,000 kũrĩ famĩlĩ iria hatĩrĩrĩku o mweri, na ũkinyanĩria wa mathomo ma bure arĩ mamwe ma marĩa ekĩrĩire rĩu agĩtĩtĩrithia wĩrutĩri wake wa kũhingĩria mũingĩ ciiraniro ici. Kenyans know me because it's not my first time to go to government. I mean, I'm not going there as a newcomer. They know what I can do because I have delivered when I was in government. Gĩikaro-inĩ na nyũmba cia mohoro ũtukũ wa ira arĩ hamwe na munini wake Martha Karua, Odinga nĩarang'etheire ndereti ĩgiĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, akĩranĩra kũgwithia thogora wa indo thikũ cia mbere 100 wona ayukia ũhotani, agĩũkĩrĩra ang'ethanĩri yake arĩa maraingĩria ũteti ndeto-inĩ ĩno. Ziko njia kadhaa za kufanya hivyo na tumepeana hiyo ahadi. Wa sasa ile tunaweza tu ni pengine kinara wangu kuongea na mwenzake. Wao wanacheza siasa na maisha ya Wakenya. Ati wao wanasema wao ndio wanasuluhu, wakipewa hatamu ya uongozi katika nchi hii watateremsha gharama ya maisha chini. Sasa tunauliza, wewe uko katika cabinet, baraza ya mawaziri, na hiyo baraza ya mawaziri ndio inatoa uamuzi yale ambayo nitakanya ifanyike. Ciiraniro gĩa gũkahingia watho wa maiganania gatagati ka arũme na atumia ũtongoria-inĩ nĩ ũmwe wa marĩa makoretwo magĩbacĩrĩrwo kambĩini-inĩ cia Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Martha Karua akiuga itua rĩa Odinga kũmwamũra ta munini wake nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wa Azimio wa gũkuruhania atumia ũtongoria-inĩ. When my principal says that he actually believes in 50-50, he has not just the 2/3 gender rule, but 50-50. He has already demonstrated it. So for the competition to claim that they have the commitment, where have they demonstrated it? Karua no arateteire itua rĩa Odinga rĩa kũmwamũra ta minister wa kĩhoto thirikari-inĩ magĩkana yukia ũhotani. Karua akiuga president nĩ arĩ na mahinya ma kuongerera munini wake mawĩra makĩria. It's a ministerial portfolio like any other. And for people to understand the 3 arms of government, it's like pieces of a jigsaw puzzle. The 3 of them fall into place and make the whole. So they are independent but interdependent. Miaka ya hau kabere eria ya manang'ethanĩra ũteti-inĩ rĩu amwe magĩkĩrĩra nganja ũhoti wao wa kurutithania wira. We have more in common than separates us. And this is not just for convenience, it is for the sake of Kenya. We share much more in common with Martha than many people have worked with. Muhuraniri wa giturwa kia president ngwatanĩro-ini ya Kenya Kwanza William Ruto nĩerĩgĩrĩirwo gũkarugũria kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ mũthenya wa rũciũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.